Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana njitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe witu atuhetwo aranirie tumaniririe na twikirana hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Turathie na mbere kurora maundu maria Ngai araturuta megi uria ahonagia agacokereria na akarihiria miturire ya ciana ciake maria tungithoma kuma ibuku-ini ria Jona na twi chapter ya keri ya ibuku riri. Ira ni turonire ati kirigiriro nikio gituturagia moyo utuku tweteire rucini rukinye riria maundu me maritu riria guthukite tutingihota gutarira guguthia atia no tugie na kirigiro gia kumenya tondu twi thiini wa Ngai maundu maitu no mariagerera. Ngo mariko maturathi kule Isaia 3:10 ati irai andu aria thingu maundu mao no makagerera. My brother na my sister, maundu no makorwo matari mega ni maritu, kwina ruo, kwina ndumanu, no ndugetikire kurwo ni kirigiriro. Iga mwihoko ati maundu maku no mariagerera. Ona thiini wa andu aria arwaru ungigia na mwihoko ati we no urihona na Ngai no ari gwika wega, possibility yaku ya gusurvive ikoragwo i very high. Ndukanetikire gukinya handu ati no wakinya handu ni worwo ni mwihoko. Njugaga atiriri, ona kaba gukua wina mwihoko handu ha gutura muoyo utari naguo, gia na mwihoko ati maundu maku no mariagerera. Jona ni hari lesson athomire thiini wa maundu maria mothe ahitukire, na riria maundu maritu moka ri maundu maritu matiukaga nigetha Ngai atuherithie tu kana hihi ni undu wa nigetha Ngai atuonithie mathina for the sake of it. Maundu maritu mokaga he nondu Ngai arenda guturuta. Na nikio twiraga andu atiriri, gira wahitukira kahinda karitu ri tiga gutinda ukiuria why me Lord. Kio ni kiuria ndu ni menda kuria kiuria kia why. Ni wega kuria Ngai atiriri, ni undu uriku urenda kunduta thiini wa undu uyu ndirahitukira. Tondu ciana cia Ngai ikuraga thiini wa maundu maritu maria mahitukira. Na reke ngwire ni ukuraga muno ukihitukira moritu-ini gukira uria ukuraga riria maundu matari mari mega. Na Jona ni athomire lesson yake tondu ungithoma muraini wa 8 wa Jona 2 mandiko marauga atiriri, andu aria mahoyaga mihianano ya tuhu ni moragirwo ni utugi uria ungikorwo uri wao. Jona arona ni enyitirire muhianano, akenyitirira muhianano wa Tarishishi handu ha guthie Nineve kuria Ngai amwirite athie ri, akiona undu ucio ndiraigua ngiwenda gwika no undu ucio ni muritu muno, reke ndenyitire muhianano muhuthu wa Tarishishi, reke thie Tarishishi. Tarishishi igituika ta muhianano kuri Jona na akinyitira. Riu naguo utugi wothe uria Ngai arekereirie ri wa kuhonia Jona wa kumurathima ri akiurwo niguo. Neo lesson iria Jona athomire enda ya kiunguyu. Na Jona araturirikania atiriri, ni kuri maundu twinyitagira tukona maya tutingienda kurwo nimo me mabata muno makiria. Na hihi maundu mamwe twinyitagira ri ni maundu matangikenia Ngai, ona kana hihi ni maundu ni turamenya mubango wa Ngai nduri thiini wa maundu macio. No Jona akiuga atiriri, wona wenyitira maundu macio ni kuri na tha Ngai akoragwo akuhaririirie, ni kuri na mawega maingi muno Ngai akoragwo akuhaririirie magakura. Eke tu huthire ngerekano tuge atiriri, tokorwo wi thiini wa ndugu fulani kana thiini wa urata fulani na Ngai ni arakwira arekereria, ni kuri na maundu maingi muno Ngai akuhaririirie angienda gukurathima namo, no ngithii na mbere kunyitirira undu ucio Ngai arakwira urekie, unfortunately kirathimo ndwikiona, ni ukurwo ni wega uria ugire waku. Ni kuri na kindu Ngai angienda gukuhe no gituike ya gukurira. Uguo my brother na my sister, ni wega wiuragia atiriri, thiini wa undu uyu muritu ndirahitukira ri ni lesson iriku Ngai arenda kunduta. Kio ni kiuria kia mbere.
ucoke wiuria atiriri ni muhianano uriku thiini wa muturira wakwa ndinyitire, ni undu uriku nyonaga ta wi wa bata gukira gwathikira Ngai, ni undu uriku nyonaga wi mwega gukira gutwarana na Ngai. Wenyitira undu ucio tondu moko maku ni manyititie, nawe ndungiamukira irathimo iria Ngai ehariirie gukurathima nacio, ndungiamukira wega uria Ngai ehariirie guguitirira ni tondu wa ki moko maku makinyitite na wi kindu unyititie, na ni undu woguo ri ndungiona irathimo cia Ngai. Amen. Reke tuhoe. Ngai aturathime. Ni turagucokeria ngatho ni undu wa gutwariria ithe wa mwathani witu Jesu muthenya wa umuthi na waturirikania muthenya wa umuthi ati andu aria menyitagira mihianano ya tuhu ni moragwo ni wega muingi ugire wao. Iyo ni lesson iria Jona athomire riria ari nda ya kiunguyu. Ndahwera my brother na my sister toko ni hari maundu manyitiriire na ramera marekererie, mahe grace ya kurelease maundu macio mwathani, mahe courage ya gukwihoka na mamenye ati mibango iria uri nayo ingi miturire ni mibango miega, nduri ni mibango wa kumeka uru, nigetha mangirekereria kiria menyitiire na mone uhotani waku ukimakora no gituika wa kumacerera. Ni turagutia na twagucokeria ngatho ni undu wa gutwariria, ona ni thengi tuteithagie tumenye maundu maria uraturuta thiini wa hitika iria turahitukira na muritu maria matukoraga thiini wa Kristo Jesu. Ni twahoya na twetikia. Amen. Amen. Tiga kwinyitira mihianano ya tuhu no urwo ni riri kana wega muingi kana utugi muingi ugire waku. Asante sana, rathimu ni Ngai, ndiracokia ngatho. Ngai agwike wega. Ni ihoya riakwa ati ndumiriri ya muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake. Angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa angikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie nama utari na nganja ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.